ĩno nĩ kambuni ya thirikari ĩrĩa ĩhang'anagia na kuona atĩ Mũkenya wothe na makĩria ũrĩa wĩ icagi-inĩ nĩ ekĩrĩrwo thitima, na Mwea ũmũthĩ ĩrĩ constituency ĩmwe ya constituency iria ikoragwo icagi-inĩ nĩ tũkire nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa thirikari itũ Mheshimiwa na thirikari na Rural Electrification na Kenya Power. Project ĩno nĩ hotete kũrĩka. Nĩ project ihetwo mbeca nĩ thirikari ya Kenya na nĩ mirioni 14, na nĩ project ĩrathiĩ ĩkĩnyitithanagia thitima ĩrĩa igũteithia andũ 155, na thĩinĩ wa hau hena kanitha na mathukuru. Koguo nĩ muthenya mũnene nĩ tondũ nĩ tũkĩte gũkũ na Mheshimiwa tondũ nĩ njamba ya wĩra nĩgetha arehere andũ ake thitima, na nĩ twagweta twauga project ĩno ya Kangondo he mwena ĩtigĩtie nĩgetha andũ othe magĩe na thitima. Wĩra ũcio nĩ tũkwambĩrĩria hamwe na Mheshimiwa na tũkwambĩrĩria mweri wa Julai hĩndĩ ĩrĩa mbeca cia thirikari kwambia kũheanwo. Nĩ tũgũcoka tu extend andũ arĩa matanona thitima rita rĩrĩ aitũra rĩrĩ nĩ magũcoka maheo thitima onao, na nĩ atũrehere nginya meters. Nĩrenda gũ set records clear that wĩra wa thitima wa gwĩkĩra thitima nĩ wĩra wakwa ndĩ mũjumbe wa Mwea, na anybody else purporting kana arauga nĩ ekĩrĩra andũ thitima Mwea, izo zote ni porojo. Nĩ ibuku rĩa koheretho riugaga COVID ya gwaka na ya kwambũra, na vĩndĩ ĩno ti vĩndĩ ya siasa, nĩ vĩndĩ ya wĩra. Thitima ici nĩ thitima cikũvingũra itũra rĩrĩ na njĩra ya igũrũ mũno, tondũ ta rĩu ciana citũ no ciĩrute kĩrĩa cikathomaga mathaa maingĩ gũkĩra ũrĩa cirathomaga. Tani ĩno ndĩmwĩre, for example gĩthoma tuonaga na Gĩcinga, na andũ arĩa metagwo dynasties vĩndĩ ĩyo nĩmo monaga na tawa wetagwo Tandĩka, tondũ nĩ maafondaga kũgũra maguta ma tawa. Rĩu kuga atĩrĩrĩ, vĩndĩ ĩyo Gĩcinga kĩaviũragio gĩkuma karĩrĩmbĩ kanini, ũkathoma ũgeka homework ũgeka kĩũria kĩmwe, karĩrĩmbĩ kathira ciũria ici ingĩ ona ndũngĩka. Rĩu twakoragwo na very few hours cia gwĩka homework. Rĩu tũna thitima ciana citũ cigũkorwo na mathaa maingĩ ma kũthoma, na nginya mathoma nĩ megũcoka merute kothi ciao, kothi mangĩvingũra wĩra gũkũ Kangondo. No njũririe andũ arĩa makoretwe makĩvandalize project iria cia implementwo nĩ thirikari matige, tondũ rĩmwe nĩ tũrona thirikari ĩkaruta wĩra mũnene waka project, no na mwandu magacoka gwakwa kwĩna andũ aĩrĩ athatũ maroka rĩngĩ kuia waya cia thitima, kuia transformer, maguta na kuthukangia project. Kĩogo ndĩngĩũria aikari tũtuĩke kumenyerera project ĩno. Area MP Madam Mary and her office nĩ gũtake step ya ku make sure atĩ ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya campaigns nĩ akinyia na ithuĩ tũgakorwo beneficiaries a ũthii wa na mbere, na tũgacokeria ngatho na REREC nĩ gũka in the rural areas na kuona atĩ nĩ tũkũnid gũkorwo twambatĩrĩte like other areas, na koguo tũgakena tondũ nĩ tũrona rĩu development thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere ta matũra macio mangĩ. Investors no megũka gũkũ na maũndũ manene nĩ megũthiĩ na mbere gwĩkĩka. So we are very very much grateful. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũcerwo nĩ Mheshimiwa witũ kuma itũra rĩrĩ ya Kangondo. Nĩ twakena na nĩ ũndũ wa kũreterwo thitima gũkũ, andũ aingĩ nĩ maratũrĩte menduma-inĩ, na rĩu nĩ tũrakena nĩ kuona atĩ nĩ atũreterwo ũtheri kũndũ gũkũ. Makĩria ya ũguo nĩ twĩ atĩ kũrĩa andũ mathuragwo makathi makariganĩrwo na mamatwarire bunge. So nĩ tũrakena mũno na Mheshimiwa ũkinyire hau na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũgĩ. Number 1 nĩ twĩ Mheshimiwa kũringana na ũguo atũretera thitima kũndũ gũkũ nĩ atwethera mawĩra, tondũ tarĩ kũrĩ anake mangĩenda kũiga inyo cigũkũ, kũrĩa airĩtu mangĩenda kũiga saruni gũkũ, ona no maige ona ithĩi cia gũthĩaga mbembe kana mĩcere gũkũ. Kĩoguo nĩ tuona mawĩra nĩ mongerereka thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ gĩtũ, na makĩria ya ũguo nĩ gũgũkorwo na ũgitĩri, tondũ tarĩu nĩ kũrĩ andũ marokaga gũkũ magoka makaiya ng'ombe nĩ ũndũ gũtirakoragwo na security njiganu, gũtirakoragwo na ũtheri mũiganu, makaiya ona indo iria thĩinĩ wa mĩgũnda, na rĩu nĩ tuonete twateithĩka tondũ nĩ kwagĩa na ũtheri.